ekoina oguo na kumanagia hau nitutwaranite rugendo rwega na theini wawe ini wakwa Muhiko ni anyitire itemi inene muno tondu dare mundu wari na kiheo tugikinya mwaka wa 99 ndare na kiheo na maundu maingi ndakionaga ingihota gweka na ndiare no hoti uguo nigetha hote kuingira wega uhoroini wa utungata wa kuina ni Muhiko wahuthikire akiruta mbia ciake keina nyimbo cia githweri na kuma hau tugitwarana miaka mingi na niturutete biashara twi hamwe kwoguo nidiraigwa ndi mutige na ni murata na theini wa industry ya aini nitutigetwo ni mundu urari na uge muinge wa maundu ma uini ona utongoria wa maundu maria mothe twikaga kwoguo niturenda kwaria na family tukimere magia na hinya na ni tondu Muhiko ni arari ithenyaini mundu owothe ungeigwa eno ndu angeenda guturia ona ithu no tumuteithie ni tondu Muhiko ena rugano ruraihu ni andu aingi muno mangiruga maha mauge Muhiko ekire ti andu aingi aini aingi muno mahitukire mokoine wa Muhiko na njira ya guteithio na ideas support ya finances kwira Muhiko athie uhoro na ahuruke thayo kwoguo ni wega ni undu wa nyuguka Ngai amurathime na nitwe Ngai theini wa family ya Muhiko ni egutorutira Muhiko age aige ni tondu begweyo no nginya githie na mbere. Thank you very much Mr. Wonderful. Asante. Thank you. Tuhoreri jamira ruhirwega ngwenda gukwihoya tuna gitiyo ona ukiamukira rugano turarutite euro je giri 20 athikiriria ihanini euro je ne giri 20 na dole mego ko ne giri 15 kogu ona hari giri thano cigutigara amukira kahora utekunigena nigeza tuhote guthie na mbere mundu cio nge okwaria mundu cio nge okwaria ni uria okwaria hando ini ha administration agikorwo chief kana assistant chief egoko